arĩmi aya mataririe kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kumanagia na tharĩkĩra cia njogu mĩgũnda-inĩ yao na gũthũkangia mĩmera ta mĩtĩ ya matunda na mboga. Maugĩte rũru rwa njogu ici rũkoretwo rũkĩmahithũkĩra o gwatuka, ũndũ ũrĩa ona ũtuĩkĩte gĩtango, amu ona makinya mateta mao kũrĩ rũhonge rwa KWS gũtirĩ makinya matacũkĩtio. Twaũria andũ aya KWS nĩ arĩkũ magĩrĩirwo gũtũrũgamĩrĩra. Twahũra rũmuruti ũrĩa nĩ rũmuruti gwitũ tũrahũra makauga mũhaka wao nĩ harĩa mairo saba. Twahũrĩra andũ a Nyahururu Nyandarua nao marauga mũhaka wao nĩ Sirare. Rĩu tũgakĩrigwo ithuĩ tũrĩ au. Tutakoma. Tumenunua matoshi ile kubwa ya 100 watts ndio tunashuka nazo tulali. Kazi yetu ni kushuka tofu. Rĩu ithuĩ tũgũkĩbindi njogu nĩgetha imĩti. Nĩgetha ihote kũbĩtia atĩ igĩe ũrugarĩ iciarane. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi kiumũrũrũkĩte kuma mĩgũnda-inĩ yao na kũhinga barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ Kinamba kwa ihinda, makĩenda thirikari kũmahe matũ. Thirikari nayo kĩtũteithie. Thomithia andũ araikithia tũtirĩ handũ tũrĩ. Njogu ici nĩ iragiragia ciana citũ igathome. Ciana igacererwo nĩ cukuru, ikaga gũthi cukuru. Kwoguo nĩ tũrarĩra na tũgathaitha. Please, njogu ici ciehererio. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.